ndarĩ hĩndĩ akomete atekũhũrĩra thimũ na kũnjũria mami ũreka atĩa kana mami ũhana atĩa. Rĩu nĩ njiguaga ihoru inene mũno tondũ ndimuonaga na ndimũiguaga kũrĩa athire. Rĩu nĩ njiguaga ndĩmwĩrirĩirie mũno mwana wakwa atuĩke wa gũcokania nĩguo ngĩe na thayũ tondũ ndikomaga nĩ kũmwĩciria. Niĩ kũringana na meciria makwa na ũrĩa twendanĩte nake, ndirĩ handũ ona hamwe ingĩcirĩria tondũ nĩ twendanĩte nake na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ ndakorwo ndĩnaguo ngoro-inĩ. Na angĩkorwo hihi harĩ ũndũ eciririe rĩ, niĩ hakwa no ndĩmũrie na gĩtĩo etĩkĩre gũtũrekera tondũ niĩ ngoro-inĩ yakwa hatirĩ ũndũ ona ũmwe ngoragwo ngĩkaya ngĩ ndĩna kaũndũ ka mwanya. Acha no ndĩmũrie na gĩtĩo etĩkĩre gũkua ũndũ ũcio na ũhũthũ na etĩkĩre gũcoka mũciĩ na gĩtĩo. Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu. Kwa wanafunzi, wake Bwana Yesu. Nijita Jeremia Gathitu Wang'ang'a. Na haa ture ni itura ria Mukoe. Muranga kagare Muranga kaunti. Okay. Haya, nagira mutumia waku nake hatuirio rietagwa. Hama rieto jetagwa Jane Waithira wa Gathitu na guku twiri twi mucie itura ria Mukoe. Okay. So, ndirenda twi haha ni undu wa gitumi kimwe. Mwana wanyu ni orire na turari uhoro wa miaka 10 riu irathi guthira kana mithiru. Na nikwenda twambe tutaririo hihi ni itha wa mwana. Atuire uria mwana akoretwo akibehave before kura gwake na nigetha utuke hema bitondu kaingi ciana ciana ke ni ikoragwo cihakuwe muno na manyina na ke tuigwe mwana wake no tureke twambiririe na baba wao nigetha tuigwe wambere no gutuire marito ma mwana na mamu wao akwa gitucereria mbica ya mwana hari ile akowe nayo nigetha turore na mbica yake marito ma mwana etagwo Samuel Gikonyo Gathitu. Na ni mwana mwega ni akurite na njira njega. Athomeire kunigetha aria mathomaga nao marirete. Athomeire cukuru wa Kiamaiki Primary School. Primary. Waima hau agithie gituru. Secondary School. Na akirikio ro wega. No thutha hanini. Thutha hanini niguo rĩu acokire na agithie agikaranga wira-inĩ akirutanga wira Nairobi. Thutha hanini niguo acokire agikata. Aki ndiamenyire kaũndũ karĩa kamũnyitire nĩgetha athiĩ tondũ kuma agwo athiĩ ndarĩacoka gũkũ na nĩ ihinda rĩthiĩte ta rĩa mĩaka 10. No ngamũhĩtanĩtie nake agĩthiĩ? Aca niĩ tũtirĩ handũ twahĩtanĩtie. Na ndiguĩte na marakara ta gũtirĩ handũ twahĩtanĩtie ona niĩ. Kwoguo niĩ arĩ no ndĩmũrie na gĩtĩo. Eyumĩrie na etĩkĩre gũcoka mũciĩ tondũ nĩ tũmwendete mũno. No ndĩmũrie na gĩtĩo etĩkĩre gũcoka mũciĩ. Haya, tũranĩrie na mami wao nĩgetha nake atũire mwena wake. Kĩrĩa gĩtũmaga kana kĩngĩtũma ecirĩrie nĩkĩ gĩatũmire mwanake ũcio rĩ. Mwanake ũcio nĩwe wanyu first born. Haya, nyina Thamweli tuoe microphone ĩyo. Thamweri Gikonyo nĩ hatirĩ handũ twahĩtanĩtie nake ona hatirĩ ũndũ twacokanirie nake na nĩ mwana wakwa nyendete tondũ ona hĩndĩ ĩyo yothe athiĩte nĩ ngoretwo ndĩcirĩtie igũrũ rĩake tondũ rĩrĩa akoragwo gũkũ mũciĩ kana angĩakorirwo taũni ndarĩ hĩndĩ akomete atekũhũrĩra thimũ na kũnjũria mami ũreka atĩa kana mami ũhana atĩa. Rĩu nĩ njiguaga ihoru inene mũno tondũ ndimuonaga na ndimũiguaga kũrĩa athire. Rĩu nĩ njiguaga ndĩmwĩrirĩirie mũno mwana wakwa atuĩke wa gũcokania nĩguo ngĩe na thayũ tondũ ndikomaga nĩ kũmwĩciria. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tũtige gũkuhĩrĩria microphone. Nĩgetha athiĩ rĩ, nĩgetha atuĩke atĩ nĩ akuma gũkũ na athiĩ rĩ, mweranĩte atĩa kana he mũcokanĩrĩ mũcokanĩrĩ kana nĩ wĩkũaga nĩ kũrakara harakaririe agĩthiĩ?
Shani to tiri hado to shoka ni iria nake. Damuria to radhi graduation shani ya pastor. Na kiejira mami ne dereda go dieta oni. Na kiejira dereda go di wera wa go di guada wera wa wa uderefa. Na gemura ne sawa ne to gadi. Na agetu akiejira mami le uto go di go di rita remo yani go di no digo shoka na garisho. To gedi na ke na to gedi kure to radhi graduation na to gedi na ke na shoka agetu eka wa go di kure radhi ga kwa mwanake uria mathiaga nake na mathii nake magicoka magithina magiuka nake ahuthiraga thimo yakwa na thimo yo hinde yo athire nayo na githina akindehera na tukiaraniria na mwanake ucio mathire nake wetagwo Mwangi na magithina magiuka nake na tukiera na ithari yake ria graduation ria athira ria pastor tukiera na bye na kuma muthenya ucio no hwaini ucio tutwaraniria kinjuria kana mam ni mukinyire no kuma hau tutire twacoka kwaraniria ngoreto ndangikite muno iguru riake haya tukiaraniria tutanaingira hari ara inere gugweta wa twira kaundu karia wikwaga ni ta ara karire nigetha kwire ati ahota guthie miaka 10 niki mwara ni tie nake riu hauni harige kaga kiria gitumaga akoro ara karire tondu we ni gwicokia ecokagia na no ndigwo ni kingi ngituma akoro agicokia tondu ni tuge ni ari na mutumia na hindi yo ari na mutumia no wamwiraga atiriri sam matigotamburaga no riu nie ndiakinyete hau ha gwiciria ati no akorwa akirakara ndiakinyete hau ha gwiciria ndu ati no ukorwa ugituma athie ihinda riu riothe tondu ni akinyira handu akinjira mam ona ndirenda gwitikio ugo na ndirenda ndingienda gutamukondu tocio uhoro wa miaka ta 10 tondu ku ugo nie ndietikitie na ndiecirite tondu ni mwana twaturite twaraniirie nake ni mwana twaturite twendanite ona riu ni ngomaga ngaga gwitikia niki gitumaga akome utuku o muthenya akome atekuhurira thimu ngarigwo niki gwathire na mbere muno riria ni guku ni nyuwaga njohi munini ni tuge johi ni anyuaga no tio ya gwikirira ati kana ati no nginya anywe sha ehe na ni mukimurera ni onekanage na tutabia wia ndi tungiatumire mwiciria ati no magare miake yothe age gucoka atire undu ungituma wiciria ati no he tutabia na tuo ati angithia cho age gucoka sha atangikorwo athiria kianjiriria na kuu gutire undu ona umwe ingiciria ati no athie anjiriria age gucoka ndure tondu no korwo mwana ucio ni athire na bitterness ni turendera tuo undu ucio ta no korwo hihi kuri kwina possibility athire na marakara ni kuri kaundu mwita aciari yes no muge mutia muhitirie no thini wa ngoro yaku ni wikiragwo uguo kiriti ugeciria kana hihi ndakenire ni undu fulani kana hihi kina nikyo giatumire arakare na thi na ringi no muhote nginya kumwira pole na muone agicoka mucie itondu mwana o mwana ngwiciria agikwira ciugo icio ni aguthi miaka 10 na agacoka after miaka 10 ri tokorwo he kirionire na he kiria iguire ndaririe ciugo icio o arie tu riu nie no ndigwo kiria gingituma akorwo riu nie no njugire iguru ya gwicokia tu tondu mwana ucio ni acokagio kuigana o kuigana ka ndata tendetu no nie hakwa ona ngiurio we mwenye we nie ni ndamwendete kuigana no nie augaga ndendetu na kuringana na ciana ciao uria ringi kuria maragerera na kana uria mareku akona ta tendetu no nie hakwa no njuga ni ndamwendete ona ke ni anyendete o kuigana ee ni ona ta he no ndu wa eka akona ni urafi vaya ngi nigetho ige dafa we daigana na giona ngi na niwe mukuru ni hakwa ndire nie ni hakwa ndire de kondu ona umwe tondu riu oko ni aya ngi no na marekirwo ni ithe no ni hatire mwana ona umwe ndanekira undu ni hari undu ithe amwikagira ugakorwo ni tarafi vaya ngi kumukirana niwe first born ee mo hau ni haroneka hanini na tondu ona riu ndingenda gwitikia undu tocio kana gwiciria undu tocio tondu riu oko ni kindu ta ni tuge hari umwe ni mutware college ni hari utwaritwo uyu wa wira wa thimu na ni arikitie na ona cio wa college ni arikirie na gitwika ndagitari nowe aturite eririe wira wa udereva na ni atwarirwo ni aheirwo mbeca na akigia license na kuma hindi yo ni yo license yo athire nayo na ndaigana gugacoka ni no nyende baba wa Wathiire atiriri kuri hudu no afivaga amwe ukaga we kumwikira hi maundu mari urekira na kya yangi na we niwe first born no twitwo muthe waku ni urona ta wa muhitirie ina we ungiciria nikio giatumire arakare
microphone. Nikuriga na meciria makwa no ria twendanite nake ndire handu ona hamwe igesire ria toni twendanite nake na gutiri undu ona umwe ni ndakode naguo ngoroini na ngikohi hari undu eciririe ri ni hakono ndimuri na gitio etikire guturekera toni ngoroini yakwa hatiri undu ona umwe ngoragwo gikaya ngi ndina kaundu kamwanya ase no ndimuri na gitio etikire ukuwa dusho na huto na tukira kushoka mochi na gitio kina damuli na gitio dengi tiamo. Nema udomari kumugera ire na athiire ri kuma hindi ria athiire nema udomari kuma cio mugera ire na no wega mutwire athiire ri uthie athiire oya microphone uthie athiire 2019 2013 mweri wa mugwanja hau niho athiire ire na ni microphone yega ni goretwo kuma hinde yo dangikite ni goretwo dangikite muno iguru riake na kumwiciria na kurigwo ngwika atia na ngurigwo kuma 2013 na ishi ni 2020 athira uguyo ni miaka mugwanja irorete miaka 10 na dari ya hura thimu na dari ya ria dari ugatia onate dari aria athire agikira Nimodo ona kwa sio mugigo mugereire marito makumwiciria matumite muigwe mutingihota ukira ringi nie ni ngoretwo ngiciria na ngaigwa tu ngaigwa ta mutwe ni uraturite undite okuigana okuigana na riria ndirakinyaga handu ngari oni mutwe ngauga woi mwathani dirikanira tu mwana uto no uratumangere mathinaini ma makumwiciria ona ngaigwa tu mutwe ucio wakwa ingikiria hau no uripukire no ngaigwa tu ngera mwathani ni ndirakubatara ni ndakubatara ihinda ringi rimwe tu ria mwana uyu umuririkane no tuike wa kumuhutia no tuike wa gutuma acoke tondu ni mwana nyendete okuigana ario nyina moigaga atia ona rio nyina ni mamwendete no manjiraga mam thamweri witu no eguka ona ciana cia ucio the niturite cimwendete na ituraga ciugaga no eguka tondu na hindi mwe mwari wa nyina wetagwo Flora athom arikia form 4 arikia 8 augire atiriri mami gatwaro ni thamweri witu cukuru na riria augire agatwaro ni thamweri wa thukuru na ngari tondu ni mwana mendete na ni mwana mwega na tigwitua ni mwana mwega akiuga mami gatwaro ni thamweri witu na ngari yake na ni aguka na ni akandwara cukuru haya muthenya uria twakinyire guthie niguo thia hoerwo ni pastor ngihurirwo thimu ni John wao urira thimu akinjira mami noi ni ni ngatwara thamweri ni ni ngatwara Flora thukuru no gutwangikira akiuga nona kiroto giakwa kimwandikia bagia kinya kwaritha mweri witu no eguka na ni woka ngira cukuru nake akiuga ni twagithira na ngitworo ni John wao thukuru na ngari iria thamwe Flora eriragiria na tworo ni John na ngari iria Flora ngari iria Flora eriragiria ni atworirwo nayo no ni aturite eririri ona thaici ni arahuragira thimu cukuru akauga mami dira rotire atiriri thamweri witu okite ona umuthenyo ngino araririkanite akauga mami nie ndire ndiretekia ati thamweri witu ndeguka na no eguka na mwako nduguthira atokite niguo arakoretwa nga idio kana iyo kana niri ndamwira ni eguguka na ni tugwitekia ni eguka ngangana John na umuigaga atia ngangana John ni mamwendete muno maugaga ati no eguka maugaga makiraga makauga no eguka ni hari kirathimo kiumanaga na mwana uria mukuru kiria gituikaga ati mwana uria mukuru angiria thina aya angi stability yao ndikoragwo iri njega muno hindi iria ukuona mwana waku niwe first born ndari kuona ni athire na ni urire na ndui kuria riri uiguaga atia riu nie ni njiguaga ndina ihoru ringi muno tondu ona hindi iyo twaragia nake ri akiraga kanjira atiri hau na niho ndicokagira na niho nyonaga no ukorwo niguo otoguo wauga ati mami ni umenyaga ni nie ndina kirathimo gia ciana ici ngikana ni nie ndina kirathimo gia mucie uyu wanyu gia mucie uyu witu mami niki mutumaga yani akona ni arecokia muno no ni araugaga mami ni wamenya nie ni ndina kirathimo gia mucie uyu riu ukona riu maundu maria maragerera ri ukona hi ukariguo ni atia kuringana urenda raigua ciugo iria aragia ni ndiraigua gwicokia gwake ta kwari genuine tondu ndigwe ciri mwana no akirio igene mura muhinyereria muteko muhinyereria kana we ndirona ndu tocio
speech ya kudeigwa muno kigweta ni ikaraga complainaga muno kuri uhuthu ni ndeta guthie kindu ta college kana kundu na mutia mwikeire nikyo giatumire bitterness iyo yongerereke muno ehi ndedete kuthie college ndedete tondu na twamwira ndedete college tondu uria edete edete o thini wake wari thini yani othigari ewo wira wa jeshi thini wake niguo wari wari thakame yake yari o jeshi ni muno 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 na aigwa nde guthiwira wa jeshi akarita na ni twakinyira handu tukimwira thamweri ndukireke tukugurira nduthi akiugasha tutigukugurira ndikwenda nduthi nie ndirenda wira wa jeshi na agithie squad ni magithi town agicoka riwa gicoka niguo gire riu ri ndenda wira endaga matransport maya makari ma manene nimo augire riu nimo ningi arenda na arenda license athiage na makari macio ni agithire na agiguka na agigetherwo ni ithe na niyo hinde riu agithire ona license wira cio wa jeshi mogeretie kumucariria ukireba ni twageretie na riria twageririe we ni ni twathiite na tugetha mbeca na twathi twetha mbeca agithie na agithi na agituika ni ahituka riu tutoi no ni augire ni athina ahituka na agituika besha ni shoida fatarania no riria besha icio twakirire ninge tukiona ta besha icio cingihota ninge guthici ninge ciworire kana ciwatonyerere besha iria tukihuthira riu ndio ka ni cigitumaga ecokie kana ecokagia niki ni ndio ecokagia niki no riu wita muciari ri hindi riria wamutwara na wamwira wira ucio ni ukumwethera ucio wa jeshi ri wacoka waria besha ri tugucirira mwana no arakari ndenda ha tuone riri twambe tuingire thiini wa umundu witu tuone atiriri no njike kaundu nie ngiciria ngatikurakaria mwana wakwa ri arakari ndureciria ta hena undu ta ucio no undu ucio ni njue ni wamurakaririe na ukimuritũhĩra tondu a ne ugira ne kuona mutinyi au ni ho ndu anjeirie maundu macio makuona ta yani magwicokia tondu riria aya aya ri ni makoretwo riu magereire maundu-ini macio ma college tondu riu matwaranite cukuru mathomire mari watatu na matwaranite maundu-ini macio mari othe watatu aya ngi methutheri aya ngi methutheri ugwe aya methutheri ni mahotire gutangikirwo tu maundu tondu ni twawo tuothe tondu no akiona hari na hakire no murikitie cukuru college yo na gatuika ndagitari John Kimani ni ndagitari aya ng'ang'ana ke ni food wa thimu na ni arikitie na kio riu no na athiaga wira ucio wa jeshi na riu wira ucio wa jeshi ni gwakinyire handu ukihana ta warema ni wakiona hu hake hari na gitumi gia kuraka ndia thombe tuiguithani hari na gitumi gia gikonyo kurakara tondu mwana ndangirakara na thio uguo ugo marakara make mabiriria hau riu agikonganiririe tundu turi aringi onaga mugifiva yangi no mutiramwikira and especially kaingi mwana uri first born yangituika ati ni akinyirwo ni aya ngigithomo ri mathoma hamwe ri ucoke wage kumuhingiria maundu make mbere ri ni kuona ningi ta wa fiva ya methutha na we niwe first born so gushire ma iyo no mistake imwe na ndiwe ukuga ati tu ni ahota hi gukinyirwo ni video no ungimwira ati kaundu ta kau tondu ni wamuhitirie ni ingimwira thamwe ri thamweri tondu no koro ni undu ucio wakurakaririe na tondu thamweri ni ni twari ndugu na ndiri handu ndi ndakinya ngaku ngaga gukwenda kana ngaigua ndihugwikira uri undu othe ukwenda thamweri ingienda ucoke mucii na ndirenda gukwira oko kuri undu ucio niguo wakurakaririe coka mucii tu ona undekere kaundu gothe ndanagwika kana wanaigua ati tu ndiri ndagukinyia hari urenda uke ni ngugukinyia hari urenda hothe hari hothe ukwenda ni ngugukinyia na ni ndiharirie ngugukinyia hari ekwenda ni oke ni ngumukinyia ni uri waraniria na arata ke hindi yothi na Nairobi ri riri agire agire wamenyire atia ni aga athire ntuge athimwe muthenya wa mbere ni akihuriire ndanjirie kumwiciria mweri to mwe mweri umwe riria athire anina mweri umwe atahurire ngihurira ni ahete namba igiri cia ndweri ngihurira wa mbere akinjira ari okuo ngihurira wake eri ngiagahana ucio ndiamunyitirie uria mathiete nake ngimuhurira ringi ta mieri itatu yathira akinjira ni arahitukite haha atengerete no di ndacokire kunjariria ringi na ndigana gwacoka kumuona ringi kuguo ni ndiwe hari ari tugeikara uguo niguo ndagicokire ngira murwa nyina athia kamurore na athia kamurore naku akinjira ku guothe ni arigwo ni kuri ari tondu ni amwetha ona ni ndacokire ngithioka yoreyo na ngitinda kuo muthenya mugima tondu ria muicone tuku ari
ari kayore okayore eh ri wathie arafu ndathi kayore yo ri niguo ndathire ri ni ndagithire nginya ta kundu gwa cibuguo oro uguo kurororo uguo kurororo uguo kuona kana no ngimuigwe kana no ngimwone na ndakuite bicoro uguo ngiona ku ndirateithika eh ngicoka ngirwo ngithie hinde no ithurano ndathie ngikora ndathie hinde ya ithurano ni ndairwo ni akathurana agathuranira ku kayore umoja wanu ni kuagathuranira na ndero ni kuagathuranira ri ngirwo ni acio ngathirwo cini tene ni ngamukora ku no ni riya ndathire ri ndaingira ri ndiamuonire okay so riya muisho one to kayore ni kuatigita ni kuikaraga ni abitie kuingiria tundu ini ta twage kundio uguo kana ki kana gakinyeri uhoro acha ndiaiguite okay ndiaiguite So, umothe oyu ri ne jo ni umwiciragia muno after miake umugwanje kana wa mwetha ku kayore ni uri weciri ku mwetha ringi cadire ciri riu ni hinde ndeciragia uri riu ingiciria ninge kwanje kugwika ati ku mwetha okay haya riu tu haha nigetha tu kimwira hari ari akeyumirie na tukuhuthira platform ciothe cia gutigirira na ni wega njuge mwana ono wa family itu nakyo twitanire cousins gucino twitanire cousins ugwo mwana ono wa my uncle na my aunt na agionekana nikyo gikeno gito tondu maita maria twikaranitie nake tondu twagithomagira cukuru imwe ri ndionete na uru na mundu ndionete na kaundu karamuthinia ndimwita mundu mwega riu ri agwakinyire ati ni akura ni ona ndireciragia nginya gia thaici ndarionekana so wita mami wao kwenda kumwira ati nigetha acoke ni ingimwira acoke tu mucie na ni ndimwendete na uria wothe uratumaga age yani undu uria wothe arenda ni ngumuhingeria ni hindi iyo wauga akwirire ati ni athie miaka 10 na agacoka after miaka 10 ri wamucokeirie atia riu ni tondu wa gukorwo ndiatuite na ndieciretie ri Kalegiwe ciagi no itheru. Ndeciragia no itheru, no ndiatamukire ati ngimwira thie. Ndamwirie ni ndakuhe ritwa wa ithira na gathitu. No ndiamwirie ati thie. Ndiamwirie athie tondu ndeciritie ni itheru, tondu ona ndiakinyeta ona ndieciritie. Okay. Nei handu haritu muno, miaka mugwanja, riu kugu inyu muraikara mwetereire hihi, kurasie wetatu, nigetha kuonekane kana we gukionekana. Haya, katuigwa fafa onake uri akuga. Ukwenda kuga atia? Ni no ndimuririe na gitio kinene etikire kwiyumiria haria ari. Agicio ni tumwetereire na ni turetikia biu ati ni egucoka na ni tugukena muno. Etikira gucoka mucie. Tondu ithui na ciana cia ciothe ni tukoragwo o hingo ciothe tukimwiciria. Na kuo ndamuririe na gitio kinene. Etikire gucoka mucie kana kuga haria ari angikorwo ni akuremwo ni gucoka mucie ni kwirehe angiuga haria ari nie mwene no ndirutire ona kumugira we etikire kuga ndihana kana gukirehe na ni tugucokia ngatho muno ni mwaranagiria nake tondu mwana mukuru na ithe gutuikaga ni kindu kimwe ni mwikaraga thi mukaranaria nake ona hindi iyo akomplainaga no nyetire da korwa kijira no ritu no hauriwa hau mamwa ari wa gweta ati ni mera ni horo wa guthi miaka 10 hau ni dia kore to nyitite no ni da kinyita ati ni kire no dire da korwa kisiria ati no akwe na marakara ma muthebo no ngimuri na gitio ani ni maundu macio ni tikire gucoka mucie de nyetie muno hedi okurio ni mundu gikonyo wa kwathire ku turu ni jo ni ukiuragio ucokagia ati ni ndimwiraga njiguaga arĩ okuo no ndiũ harĩa arĩ no nĩ njiguaga nĩ onagwo tondũ ndanerwo nĩ andũ nĩ anwo hana na rĩu niĩ ndĩkoragwo ndĩrĩona wĩtĩkio no arĩũka niĩ mahinda mothe ũkoragwo ndĩmwetereire njetereire atĩ no ime na njĩra ũguo he ndĩmũigaga atĩ rĩa mũico nĩ onetwo ngakĩendia cd anga ciao kwarĩ guo kana twĩragwo nĩ anwo akĩendia cd cia kamande etagwo kamande wakĩoe onekeire kũ ndiũĩ kana hihi mamu wao no ũhote gũtaarĩria ni kambiti kana nä kå å kä tatå tå taririe tondä ngå rikaa må kä hega story ta kau nä onetwo akendia cd rä u hindä ä yo atuĩkaga nä onwo kambiti onetwo nä må irä tu wa tatawe å rä a rä u metanaga cousin na må irä tu å cio nä we wokire namuonire yani
ndie amwonete ihinda ririku tondu augire ihinda ria ta dithemba ini uguo riu ndie amwonete ihinda ririku tondu okire akiuga atiriri na nwe tata nitironire thamweri kabiti akiendia cd cia kamande wakioi nake tondu niamenyete ngani agite tata weri akihurira thimu akinjira ihi thamweri ni mwamwonire ngimwira canie tutie twamwona ehe jeri araugaga ati ni aramwona kabiti akiendia mikwa ndugetha ne na tumikwa tuu nambe yo ihau ri uhure ngioya nambe yo ya iyo itumikwa ini ngihura ndahura ri ngirwo ni mikwa mathondekaga no tio ndiramenya mikwa yo ri no age kunyita namba ya kamande wa kioi mikwa yo ndithondekaga ri twandikaga namba citu haria uguo nona twathondeka cd ya mundu no ungerorire wega ri kaingi hatiagaga namba ya mwene cd nokuo ni mutiarorire wega ndu na mbere kaingi yonekanaga wega ni yo uthondekete iratathi riu so ndihotire gurumirira namba yo niyo ndahurire riu ndiamenyete tondu riu we niwe wainjirire kwari ta mwaka uriku ucio yani o mwaka ucio athire wa ntukiwa wa 13 kana 14 2013 2014 hau guo tondu ni ho riu nda riu ndereirwo guo na ngithingia thakanya karata kiria kamukwa kau na ngihura akinjira sha ithwe ni mikwa twikaga atia tuthondekaga I no kwa ihinda riri kamande e Tanzania angiuka ri no ndimuria andu ake kana no akorwo ena mundu tocio ukiria ini kiu yake wira ini ucio wake ni moi namba yake ya thimu yau iria huthagira hindi yo ehi tutioi tondu ria muisho ri ahuthagira kiria giakwa ahuthagira thimu ahuthirire thimu yakwa guthie naku na githina kindehera thimu a riu kuma hinde riu ahuthagira namba ciana kiacio riu kugo ndakoretwo ena thimu ndathiko icio mwina kibandi giake kana namba yake kibandi no namba yake kibandi ndi ehi no hote kumi gutwira no nyabire ndimioe hari eri haya ukioyaga ri tatuonie bica yake hihi no kurohe mundu ngimiona na hote kumumenya ocio niwe thamweri ino ni uniform ya gituru maybe ona mundu ngimuona na mathomaga nake no hote okay gutire details ngimwina cio ciake tiga bica yake na namba ya kibandi gutire kindu kingi muno magari guthi gwa borithi gucaria kindu ta kiu kana hihi mathibitari ni kana mocari ni tondu mundu ni moni abani abagwe kahi uthuthuria kundu ta ku guothe akiamba gu conclude hi mundu ni orite ndie ndageria okay so kindu kabele tuko bagwetha na platform wino na kugikinya ni kurema ni tukuhuthira njira ingi cia kuona kana no akionekane so shugo cia mwisho ngienda kumwira e hari ya hothe ari ni ingimwira thamweri thamweri coka tu tondu ni ngwendete uka tu uria wothe urabatara ni ngugwikira na ndugecokie ringi mwana wakwa to ni ngwendete okay so ni tukwenda wabirore na mbeo ya kibandi na ni ucoko tuhe na mbere ingi ingihurwo mundu ungimwona angikinya riboti ku wabire guku tu ni itura ria mukoe kinyona kangari Murang'a county kigumo constituency na mundu ungimwona ri angihura namba iriku kamwe tuheanite namba yake ya kibandi namba iria angihuthira ni ahuthire yakwa ndita mamu wao 07 16 56 54 49 mecokere 07 0716 56 54 49 okay so mudoge kuhurira kana mudoge mwana no kuhurira na bayo ne ukinjira ni ahurire ura expect hi hi ndore me kumwona mambo tres kodo taku eto ndo mudu no wega gutuhe guess no ko tutire sure fiyo ri no tuire ne kodo taku ura expect akorwa ri kuria hi hi ngeciririe ehu atangikorwo ni agithamire kayore ri iyo atwikaga ikayore wanu ri ri ni ndiu kundu kungi ni wikwaga ku mundu ngikorwo hihi ena ndariri cia gwiciriria kuria ri mutumia ucio wake aturaga ku ni acokire kwao okay atangikorwo macokanirwo ri ni acokire kwao akiuma guku ri ambire gucoka kwao no mutie na details cia mutumia ucio wake okay mutumia ucio wake tagote na umi wa mbui arĩ waku Nyandarwa
Okay. Na mwabo ikuma kure nyadarwa. Kungekinya ni wukinyiru ni video no. Na niwe kure ya dhamu eri yale. Taithiriri ya shiari yake kumenya kure yale. Tholu ni maragi yeka. So, tugerire na beo. Paranulie na fafa wao. Uni joe dukoreto na dhayo. Kaigina kaigiaru mene mahithaga Maithori. Na makahitha dha. Noti yate matiri dha. Hidi yawe shiri horo wa mwana wakure. Uiguwa gate. Nejuwa gede ni muno todo ni mwana ni dada tena gete yokina na muno atutire twahe kisana gageria gwiciria ngariwone ki kuwo ni no ndimuri na giteyo acoke mucie na baya kwa thimu hi mundu ri ongeda ku ku kuika tena 07 070 55 41 942 acoke lege 07 Okay. So mugukawe na shoshowe ni mali meda kumenja kurea dhile. Ni mali mamuri kireki ubukali mo ushokete. Maikara kwa makimura gerelia. Adhile na kwa adhile na kwa tukamera no alioka. Todo na makireo nao no mora gyo maita maiki. Tukamera no alioka. Ni mburu mwaki nyahando haku kwa goro mko igai. Hiribu wetoti kumwete la lege. Ni ikali na muno. Ni hidile da kwa goro ninyo naga no alioka. Nduru wagirie kiundu kia mahoya kana kiundu uguo guthie kanithaini hihi uri mundu ugaga ndoka kuhanda mbegu ino I nigetha mwana wako hari ahothe ariri ngai amundehere ase dikoreto jikite undu wa muthemba ucio no nie mwene ni ndimuhoyagira ndi ndirikana kwa no ndi mwitagi na njira ya mahoya okay Haya, ketobe tushoke kwe mami wao. Kaigea mami kore ya kanitha ini na makoro wamea bit strong. Higo kira fafa Wiitu. Limwe hadhuli ni toko otwe the hanini. Weta mami wao, ni uliwe shiria kumuhandi la abego. Taruge shiria ugodhi kukulute sidi eno ni odo wa wire gaida hada abego eno ni odo wa mwana wako wa kugekinya niwe hali yali mudehere. Reka tuge dire dato ara kindu okone ta kanithaini no ma pastor ni mano kaguku na makahoya ni undu wake na okone kanithaini twana hoya ni ona pastor na hoya ni undu wake muno na hehe dire akinyite akanjira ni guka ni gwetha pastor oke na kelita ringi mahoya na pastor na hehe dimwe mokite na pastor ucio akihoya muno akiuga jeterere tha mweri ari oho na dai na thina tha mweri ni gucoka okay Aikono muhitirie na domenye ukumwira atia Thamweri agikone ndakuhitirie na dimenye tondu no kone ndakuhitirie na dimenye ni andekere muno ndekera muno Thamweri no ucoke mucie Okay to hena baya yake akifade Na baya akifade ni 26 14 50 76 etagwate ali torekirio the etagwo Samuel Gikonyo Gathitu agithomera kya maingi primary school agithie kuri agituru secondary school kuma hau akithie Nairobi miaka mugwaje kuma 2013 dalionekana Okay, sawa. So thank you so much. Niyodo wa gwitikira kwaria nani. Ndina mwihoko ati mundu wothe ukuona video no na akorwe na idea ya kuria ri ni ekunginyira kana amukinye ni ndi kazi ni yake ugo no amukinyire kana anginyire nigetha tukorwo tukimwona. Ni njui hari ari ni ekuhutio ni video no na ni ekuhota guka mucie. So Gikonyo coka mucie. So no mwire ciugo ciaku cia mwisho. Ni ndiramwira acoke mucie mwaririe Gikonyo Gikonyo coka mucie tu mwana wakwa ni ngwendete na tiga kwenda tu gutuma
hinyiririke ni undu waku coka mucie gikonyo gikonyo tu coka mucie no gwendete na gwitwana turako miss muno getago Orion na Max na ni maraigwa makumisite muno matida make magikuona bisha ine makauga kanko coka tu mucie okay Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu. Kwa wanafunzi, wake Bwana Yesu, ili walemea. Ama ritua zita kwa Flora Wathiire waga dito, kuma mukoe, usio orete, ni brother kwa ure mkuru, Samuel Gikonyoga dito. Aya orire miaka tamu waja miziru. Na hideo dare munini dare o primary kuma hideo tukoreto tuna kia hakinene muno to tumumisete muno tondu nimi akami ingi tondu igikari kia secondary de school university na dire damuona nturambo fatara tumwedete muno na itukumuria o hare hothe agikorware asoke atusokerere na asoke mucie na ikone mudu amuhitirie amuhere na ithuye ni to gukena muno agitucokerera na tumwetereire muno kiwa hare othe ikorware atuke wa gucoka mucie na nitumwendete muno okay hama de twajitago magire twajiko aga thito ucio urite ni brother yakwa uria mukuru etago sam marige konyoga thito miaka kuma hede rio rire ni miaka mugwanja ugu mihituku to dari munini dari class 8 ne igikoria hari hothe ungikorwo ri ni tukwendete muno samari gikonyo hari hothe ungikorwo ri okoro he mundu akuhitirie nitukuoheire na nturakuhoyo na yoge turekera no tuike wa gutucokerera nturakumisi muno na nitukora ihinda yitu tugigucaria tuthiete gugucaria kundu kuingi tugathie githurai tugathika yore o tukiendaga uri ungi tungikuona nitorakwihoya muno utuike wa gutucokerera na nitukwendete ubita mwiritu uria mukuru wa family ino uiguaga atia kuragwa gikonyo kana gukuaffectaga atia nie ne koni affectaga muno tondu thamweri nitwendanite muno nake na nijigua ndi na kiha kiingi muno na nindimumisaga muno kumuona ni mwimite mwarangitie muno hindi iyo kana orire mutari tondu wakire cukuru hindi iyo tutiaragitie muno tondu ona agithie tutieciragia no athiage gucoka tondu na magithi mathia graduation riu tutionete undu ungituma athie na age gucoka aciari ku na mena kiha kumana na undu ucio ni makoragwo na kiha muno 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 na ndingihota gutariria okay sasa thengiu muno makiria uguo ngimwira ati hari ari ingimwira haria hothe angikorwo ari atuike wa gutucokerera na nitumwendete muno na nitumumisite muno okay all right thank you Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu.